Icera rĩa minista wa migunda na miako Alice Wahome rĩanjirie na ũrugũria wa mwako wa nyũmba cia thirikari cia thogora wa thĩ iria igũkorwo irĩ 1,910 na iria arauga ikũhũthĩra ciringi birioni 5 mũgũnda-inĩ wa Del Monte iria ikwĩongerera harĩ ingĩ 220 iria irakwo mũkĩra wa mwena wa Makenji. Nimesha ajiri katika hii wizara serikali na department hii ya housing and urban development imeajiri vijana 195 165,000 vijana ambayo wamepata kazi, na si kazi ya siku moja, kazi ya 12 months and above. Haha Wahome agitetera nyũmba ici akiuga thengia wa mbũkĩrĩra iria amwe maratongia waki wacio Akenya makĩria ma nuthu milioni nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia gũkegwatĩra nyũmba ici, akiuga itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa thirikari ĩno maratanya gwaka nyũmba milioni 1. Registration is free but nyumba utapeana pesa kidogo 3,000 kwa mwezi. Kuma hau anyitwo ũgeni thoko-inĩ ya Sabasaba Maragwa nĩ mũmbunge wa kũu Mĩrĩ wa Maua kũhingũra waki wa thoko ya Sabasaba ĩrĩa hamwe na ya Gakĩra Kangema iria ciĩ kandarathi-inĩ ĩmwe ikũhũthĩra ciringi milioni 117. Githĩ keki ti gũtinanio na tondũ mũheshimiwa wanyu nĩ agĩrĩte rĩ, githĩ ti twarehe nake MCA tũtigĩrĩre traders makĩingĩra nĩ kwaingĩra arĩa magĩrĩire kinya ICT hub atĩrĩ uti kũgũra data nĩ free kuma gwĩ thirikari. Kuma hau athiĩ mwena wa Kabati kũheana taito 243 kũrĩ ene broti ciakaga arĩa matũire macietereire mĩaka mĩingĩ. Oho akĩranĩra gũtuithania mathĩna ma taito mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ. Mothe kenda wa 10 Wahome akĩoya kanya kau gũtetera thirikari arĩ nĩ hamwe na mũbango wa ũrigiti wa SHA, akĩũria gĩtarũ gĩkĩ kwaga kwĩiga keheri-inĩ thirikari ĩkĩgaya keki ya bũrũri. Ene mũgambo njuge nĩ njũĩ mũtiria kĩu na njuge nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũrathondekire thirikari ĩno na hena bata tũthiĩ na thirikari ĩno o ũguo tũbangĩte ũguo twĩbangĩte na president witũ no amwendete. Minista Wahome akihingũra waki ũyũ wa nyũmba cia raithi thoko o hamwe na ũheani wa taito arauga ndũngĩeherania ũthii ũyũ wa na mbere na thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.